eno ndirarora etagwo microscope na ni ukuririkana twiragwo ati microscope iroraga indo iria nini muno, the minute iria itangionekana the naked eye kana na maitho maya turona. Na microscope ndungimiona kundu ro gwothe, no umionde thiini wa laboratory, na gukire uguo nini ngwenda tunyitere hamwe nawe nigetha tuthome maundu matiganite. Laboratory gukoragwo kuhana atia, ni maundu mariku mathiaga na mbere, mathugumo maku, kiero giaku kinene, ona nginya githakame yaku ithimagwo atia. Labu plays a very big important part hari urigitani. Tutinyitanire hoine thirashara nigetha tuhote kurunga maya na mange maingi mege maine no gimo mega wa mwiri uria ngwiraga ni kirathimo we uyu tonga ndugurikaga twina gutugacokeria Ngai ngatho. Kwandika arare muthamaki wa Yahudi ni kuga araugaga Eloi Eloi lama sabakithani, Ngai wakwa undiganirie niki. Ciakinya thaa kenda gukigia na githingithia, naguo bururi wothe ukiyura nduma, nakio gitama kia hekaru gigiatuka. Juma theru tugathie na inyue icora ria njira ya mutharaba, nakio kiumia kia iriukiro tukanyitanira na etekia kuma kanitha-ini wa All Saints Cathedral Nairobi. Twacokereria tuthie na mbere na mohoro maitu. Ngatho cia mwanya ni gutirithania na ithui. Arimi airia kuma mwena wa Keringet Kureso ya Mohuro ni mamukirite mashini ya kuhehia iria iria heanitwo ni thirikari nene kugerera mubunge wa kaunti ya Naikuru Liza Chelule. Ni mashini iria ikenereirwo ni arimi aria maugite ati ni mekuhota kurithia ng'ombe cia iria matari na guoya wa iria riao guthukira micii-ini. Mwandiki witu wa mohoro Joel Kimani niwe wina ripoti ino. Akeria hindi ya kuheana mashini ya kuhehia iria kuri arimi a thothaite ya iria ya Milkwen mwena wa Tuluet Keringet Kureso ya Mohuro, mubunge mutumia wa kaunti ya Naikuru Liza Chelule athingatite arimi kurika urimi-ini wa iria kuona riu mari na gwa gutwara iria riao. Tumewaletea matangi ya cooling tanks na shida yao ni moja tu, na ninajua itatuliwa ya stima. Na nataka kuwashukuru sababu tayari saa hii wanapokea maziwa zaidi ya 3,000, na ninataka kuwapongeza sana. Ninawaeleza muendelee hivyo, mfanye bidii, muhakikishe kwamba mumetumia AI wakati ya service ya ng'ombe zenu ndio mupate quality nzuri ya ng'ombe na kupata maziwa zile ng'ombe za maziwa mingi. Chelule no reti arimi kuigirira urimi wa ng'ombe cia iria na oho makorwo makiingira thothaite-ini cia iria niguo makaguragirwo iria riao na thogora mwega. Wengine ambaye hawajafanya registration ya cooperative society wajaribu kuhakikisha kwamba wametengeneza, na ninajua wakitengeneza cooperative societies hao watafaidika na pesa kutoka county na pesa kutoka national government. Hii tangi imetoka national government. Arimi a iria a thothaite no ni makenereire mashini eyo makiuga ni marihotaga kuiga iria riao kwa ihinda iraya riteguthuka na oho kunyihirio thabari ndaya iria marohaga gutwara iria matauni-ini ma Keringet na Ole Nguruoni. Na imetusaidia kwa mafaa mingi sana kwa sababu kila mtu amebeba, hata akiwa na lita moja analete, akiwa na lita ngapi analete. So imetusaidia sana, imetujenga. Tumepata pesa sasa kwa mashambani, tunasomesha watoto kwa sababu kazi imekuwa rahisi sana kwa hii mradi. Tumeona ni faida kubwa sana na inatusaidia sana. So kwa hivyo tunafurahi sana na tunafurahi kwa wakulima ambao walikubaliana wakuwe pamoja na wafanye kazi hii pamoja kwa bidii. Ona gukire uguo ni mathingatite thirikari kumahe mbegu njega cia ng'ombe cia iria makiuga ni marihotaga gutwara iria ringi thothaite-ini iyo wona magia na ng'ombe njega cia iria. Tunaona ya kwamba ni kazi mzuri ambayo inafaidia kila mkulima, so tutafaidika sana na hiyo, tutapata ng'ombe mzuri. Adoini Hainoro TV kuma Tuluet Keringet Kureso ya Mohuro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona.
Mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa urimi Vaũrũ Rono erite arimi maundu megie bataraitha ni maromboye akinyitirira ati wagi wayo uria uronekete na hau kabere uracungiriirio ni githagathago kia mbara bururi-ini wa Iran. Rono aritio ũũ hindi ya kuheana miungurwa 20,000 ya mikorofia na kahua kuri arimi a thothaite ya Ngoino kaunti-ini ya Kericho, akiongerera ati unyagia wa bataraitha ni wambitie guothe bururi-ini na aroria arimi mehike niguo mathare mweke wa ugunyu wa tiri ni mbura iria irathie na mbere guthandana kundu gutiganite. Tunahimiza serikali sana ilete inputs karibu na wakulima, itutengeneze barabara, itulete mbolea karibu na mkulima. Maneno ya mbolea tuweke laini, ndio tukaweka laini. Hata saa hii ilikuwa itilafu kidogo kwa sababu ya hiyo fitafita yenye unasikia huko Iran na wapi, lakini meli imefika finally na iko Mombasa. Tunataka sasa kutoa hizo mbolea tupeleke kwa wakulima. Hindi iria mahiũ marwara, arimi na arigitani a mahiũ ni marathingatwo kwenjagira kihumo kia mũrimũ ithenya-inĩ ria guteng'era kumahe ndawa. Ataaramu a mĩrimũ na ũrigiti wa mahiũ nĩo maikitie ihoya rĩrĩ makiuga kũrĩ na ũgwati mũnene ũng'etheire arimi nĩ wagi wa ũtaũku wa mĩrimũ, noguo arimi aingĩ magatigwo makĩhũthĩra imanjĩka cia mbeca ũrigiti-inĩ wa mahiũ. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno makĩria. Gicunje kia 20 harĩ igana gĩa ikuũ cia mahiũ kiumanaga na mĩrimũ. Ataaramu a mĩrimũ na ũrigiti wa mahiũ makiuga mĩrimũ mĩingĩ imenyekanaga ĩrĩkĩtie gũkũrĩrĩra mwĩrĩ-inĩ wa nyamũ ona kana nyamũ irĩkĩtie gũkua. Koguo rĩ mĩrimũ tũngĩaga kũmĩmenya mbere tuthi na mbere na gũtreat mĩrimũ no gũthiĩ na mbere na kwĩka atĩa na kwenea. Ataaramu aya arĩa marĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩgiĩ mĩrimũ ya mahiũ kĩrĩa kĩrĩ cikaro-inĩ cia rũhonge rwa ũthuthuria wa mahiũ IRI maugĩte mahĩtia manene arĩmi makoretwo magĩka nĩ gũtũtĩrĩria mahiũ ndawa ona matamenyete mũrimũ nĩ ũrĩkũ. Koguo rĩrĩa twahũthĩra ndawa nyingĩ na njĩra tũtaramenya nĩ irehaga ndawa icio thĩinĩ wa mĩĩrĩ ĩyo, ikauma na iria, ikauma na nyama na tugacoka tukarĩa. Ndawa ici ithondekaga nyamũ no cio ithondekaga andũ. Rĩu ithiaga ikamenyera bacteria, ikamenyera ndawa, igakorwo ndawa ndĩraigua. Rĩu mũndũ arwara ũgathondekwo na ndawa ĩyo igakorwo na ndũrahona. Onao arigiti amwe a mahiũ matikoretwo makĩenjera mĩrimũ ĩndĩ kĩrĩa makoretwo magĩka no kũrora ndariri. Mũrimũ ũtarĩ mũthime ndũngĩmenyeka na twaremwo nĩ kũũmenya tuthiaga na mbere na gũthondeka tũgĩthondeka kĩndũ tũtoĩ. Uri discover mũrimũ ũrĩa wambĩrĩirie gũtreat tiguo ũrĩ end gũtreat naguo. Finally ũrĩona atĩ macũngĩrĩro ũrĩcoka kuoya samples when it is too late, na hĩndĩ ĩrĩa mbeca ihũthĩkĩte mũno ũgatwara sample ĩyo laboratory-inĩ ĩgatestwo nĩguo ũget the exact ndawa ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhũthĩra. Rĩu kĩrĩa ningĩ encourage nĩ ta county government cikorwo na mĩbango ya gũthondeka kĩndũ twĩtaga county laboratories iria igũkorwo ikuhĩrĩirie arĩmi nĩguo makahotaga gũkinyĩra services wega. Ataaramu aya oho makiuga ũgwati ũngĩ nĩ nyama cia Kenya gwĩkĩrĩrwo mĩkana thoko-inĩ cia nja wa bũrũri kumana na ũhũthĩri wa ndawa cia mahiũ. Ona indo ta ngothi na